Thoko ĩno ya Ngoigwa yagairwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 55 na waki wayo no ũrathiĩ na mbere ĩgĩtanywo kũrĩka mweri-inĩ wa Dithemba na kũnengerwo onjoria makĩria ya 600. Reke njuge ũrĩa tweranĩire maũndũ ma bottom up ma kuoya mama mboga agatigaga haha barabara tũkĩingĩra nĩ wona tũkĩingĩra gũka Ngoigwa nĩ mwona atumia marenderia hau nja macinagwo nĩ riũa makairĩrwo nĩ mbura. Within no time mauko makĩoparatĩra thoko-inĩ yao. Thoko ĩno ya kĩrĩu no ĩgũkorwo na gĩceceni kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga nĩ mbeũ njĩthĩ kwĩmathĩra ũboco nenda-inĩ. Njokerie wanayuthi aitũ ngatho tondũ wona yarĩka tũkũiga computers kũrĩa igũrũ kũrĩa marĩhotaga gũthomera maũndũ ma computer na maũndũ mangĩhota gũkorwo magĩkũria naguo ĩgũkorwo kũrĩa igũrũ. Njoke njĩre atumia o tũrĩa twa discussire nao matirinuka kuongithia ciana thoko ĩno ĩrathondeka nginya handũ ha kuongithĩria ciana. Nĩ reke tuge nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ngwĩra president wona thoko ĩno yarĩka on behalf ya andũ a Ngoigwa athĩka please nĩ ũgakorwo ũgoka kũmĩhingũra. Onjoria na aikari mwena ũyũ wa Ngoigwa makiuga nĩ mekũhũthĩrio mũrigo wa gũthiaga thoko kũraya na mĩciĩ yao. Nĩ tũrathĩnĩkaga mũno nĩ tondũ kuma haha nginya mũtumia mũkũrũ kuoya ngari gũthiĩ nginya Thĩka kũrĩa Jamhuri market gũthiĩ gwetha indo na gũcoka nĩ kũrakorwo kwĩna wĩra mũritũ mũno gĩtũmi nĩ tondũ ona atumia arĩa akũrũ ona ũrĩa wĩna mwana mũnini nĩ aranoga mũno makĩria. Gũkuhĩrĩria atumia aitũ haha na nĩ gũkĩrĩti marĩra atumia makorwo na maigaga tũthoko na gũkũ ibanda-inĩ marehe indo ciao harĩa nĩ marĩonaga andũ a kũmagũrĩra wega. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ngoigwa Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.